rore Ngai ke maku Ngai ndakuria weyonanie kihiko giothe kiroreire muthenya wa umuthi weyonanie mĩciĩ yo Ngai in Jesus name. Amen. Amen. Riu koguo nĩ ni uyu ni wakinya ukite wi wothe ni uyu na ndenda kwamba kuga atiriri ati ni very important twambe twimenye kuma thiini tondu twetikira kuma thiini na ni tuguthi tukiaragia tumenye kwenda kuma thiini ni kuga atia hau niho ihiko cikuhota kurugama ni wanyita na tuone ni kiratuma turore maundu uria matagirwo ni kurorwo tondu hau ni harathukia maundu biu twambe turore Son of God Jesu okari tondu niwe twiruragira na niwe tu imitataga niwe twendaga kuhana you know anyita tucenjagio tuhane ta Jesu okari ambirie gwika maundu magegania maingiri andu ni mamwitire makienda kumwikira ki ritwa no anyita makiu this is the king of the Jews uyu niwe ki makiambire kwenda kumwambararia na kumwika no anyita no ni amenyire atiriri wendetetwo gwitwo ni andu ni amenyete thiini koguo ri ndatengerire niguo atuuritwo ni andu na andu aingi marenda matuuritwo ni andu kana ni athuri ao kana ni arata ao kana ni aciari kana ni marenda matuo ni andu no uteyo wi kuma thiini uno muthi uyu wi muthaka uguo wi muthaka ngwire ati wi muthaka no nduwi uguo ndirakwira ndunginyita ukuma ugicirite wi njongi ya githemba tondu ndwiui so Jesu agituonia riri kwitikira na kwiyenda na kwimenya ati ndukite guku guthondekwo ni andu niguo makuhurire hi tondu aria marakuhurira hi na Jesu ni amenyire uguo rucio magakorwo makiuga murage no magagukorwo magikurangiriria na no anyita na nio magagwikiria mahiga na nio magagwikira crown of thorns nio magagwika ate tondu ki acio matikui uria Ngai akui koguo Ngai aratwira atiriri turike thiini twitikire uria twitikirite tumenye uria Ngai arauga uhoro uigie ithui atiriri Ngai aratwira atiriri ati wi muthaka no wanyita wi muthaka you are fearfully wonderfully made riu iyo we itikira uguo no menye uguo kana we humba muthuri ndarakwira uria wi smart kana waumira andu na kuria wira-ini matirakwira uria utari we ukiui we wi sawa tondu ni uwi koguo twambithie na nambebo ngwiciria hau ni twanyita twi hamwe ati uingire thiini wimenye no menye biu na witikire na weitikira ni ugutiga gucaria andu magwitikire ati ona kihaka ka makeup ta gaka twihakite umuthiri ndurehakira we ihi wehakira andu aria niguo mone niguo makugo ka ngoro ukakua ngoro ni uriheire makeup na ni uriheire ukaigua tongigira mbeca icio tondu riri niki matanona gutiri mundu wona mayani magutiri mundu wona no we akorwo ni weyonete no keyenda na andu aingi muno meendete ri monagwo tari mwitio no ti mwitio ni kiugo ni kwimenya akiri Ngai utwirite ati utangiyenda ndungienda uria no wanyita koguo uhoro wa mbere ndenda kuga na ndirareria andu othe inyu muri ahiku ati wambe witikire niguo weitikira ndugucoka kugia mundu ucio haya reke twambithie na namba imwe na ndenda andu inyu othe muratwirorera umuthi andikai notes mwandike tondu mabuku matiriganagirwo na karamu na karatathi wena karamu na karatathi mabuku matiriganagirwo uge atiriri ati ni ukuruta expectations ciothe thiini waku in fact expectation ujire cietagwo atia matanya wambe weherie matanya mothe thiini waku in fact jeraga andu matanya maria wina mori oya karamu na karatathi andika ndenda kwendwo ndenda kwiragwo ndi smart ndenda ndetagwo ndenda gutwaragwo ndenda gwikwo mothe wandika woe karatathi kau uthome kiria wandika warikia guthoma tarura warikia gutarura cina tondu wakorwo kihiko giaku ni my expectation mau ukoragwo namo nikio murarwa na nikio maundu marathuka
Gutiagire no gukorwo na expectations. Reke ngwire expectation nicio irathukia tondu riri ungirora expectation ni riri urarora mundu uyu ako make happy mundu uyu ni wiru gukenia umenye thiini nduri kindu you are empty no anyita uyu niwe wirigireire ati akirwo agukenagie uyu akirwo agukenagie koguo aga gugukenia wihatikaini you are very sad uthiaga ukiugaga uria wi muthuri kana mutumia moru uthiaga ukiugaga uria matakuigua matakwendete matekete ni undu ma expectation makuri ni over expectation yo ri meherie pio kuma kwi mundu mundu uyu ndathondekirwo reke njuge na nguga na gikuyu kenyite na ndikiririe na githungu na githweri umuthi na hota kwaria ni tondu ndenda horo urikire atiriri muthuri akorwo wa ureciria niwe wathondekirwo gugukenagia gugutuaga happy you are wrong. My husband tukoretwo married for 27 years ri angikorwo ati niwe njuthagiriria uguo angenagie hingo ciothe angenagie ahuragire ndarama niguo dance ri ni very wrong very wrong expectation mwambe mweherie no anyita twi hamwe tondu expectation icio cia ati this one athondekirwo akirwo ombirwo angenagie o uguo tu reke ngwire ugutua mundu ucio akorwo niwe Ngai waku tondu Ngai nowe ungikuhe gikeno the Bible yugaga the joy of the Lord is my strength. Ikeno ciaku ri ciume kwi Ngai ukorwo niguo urethondeka kuma thiini nginya nja na expectation nicio irathukia kihiko tondu mundu ara expect uyu ni agwika u ni agwika o maundu maria mothe ura expect no mwatareka ona tigacia na henjwe ni kuri hi expectations iria njega na ni kuri unhealthy kana ciothe tweherie tondu ni hakiri na ingi ona aba weherie tondu thina urokira riri my expectation mau tondu weri ndureyaka thiini we nduyui ta mundu nduitikirite no ni urenda uyu agwitikire we insecure pio completely insecure nduitikirite nduyendete nduyui ona nduyonaga no ni urenda uyu akuone how utangiitikira ndungitikirika no menye uguo please thikiririai andu aitu nie ndimwendete na ngoro imwe tondu nie ndungataga Ngai na njaragia maundu ma Ngai njaragia kiugo gutire kindu na kimwe ngiuga haha gikaro giki hatari Ngai nie njaragia ki Ngai na nyendaga Ngai ki niwe unibakaga na ndiraria uria kiugo kitarie ungiaga kwitikira ndungikorwo wa gwitikirika koguo ri eheria ki expectation ciothe eheria tondu arume na atumia ri mageragia ku replace relationship yao na Ngai na makame replace na mundu tawa akorwo wi muhiku uka replace na muthuri waku riu muthuri waku niwe Ngai waku ati agagwika Ngai no we ungika maundu mau turenda mothe Ngai ri ritwa riake ni wendo etagwo love no anyita his name is love wendo cio ri no Ngai ungitwenda naguo na twagirwo ni gwitikira wendo cio wa Ngai niguo na ithu tuhote kwendana na wendo tocio no anyita koguo wendo uri ura expect mundu waku akwende naguo ri na ti Ngai ri ni hinya tiga ku expect reke Ngai akwende through mundu ucio no anyita tondu andu aingi maratengerera andu makariganwo ni Ngai koguo riu ugakorwo thiini ri nduyui na ndwitikirite no ni urenda mundu uyu eke atia oe place ya Ngai angikihota atia angiiganira hau atia ndangihota awesmake atawezana no anyita andu matiakirwo determine life citu mundu muthuri waku no mundu tawe koguo ndangi determine life yaku ndoi rucio ndoi anything no ehokire Ngai ati atuteithie uhoro wa rucio no anyita na nikio ni wega muno expectations citu ciagirwo ni gutwarwo he Ngai ti he mundu
ugathie ru na mandero wandikire ukera Ngai Ngai nie ndirenda riri undeithie kwitikira kwiyenda na niguo onanie hote kwenda mundu uyu tondu kihiko ri na hau niho andu marahitiria kaingi ri kihiko ti kia guthi kuoya ni kuthi kuheana ti kuoya he wendo he date he mbeca ni guthi kuheana akorwo ni kuheana wendo akorwo ni kuheana ni kuheana waheana ri you must be no nginya ukorwo a giver niguo unohote ku receive riu andu aingi marenda ku receive riu andu manogete ni kuheana gutiri kuheana no kuoya riu my expectation mau ri mundu ni agirwe kete eherie amanine kabisa ugakorwo umenyete uyu ni mundu by the way ti Ngai uyu ni mundu na mundu uyu ri no ehie no eke maundu na mundu uyu no ahitie mundu uyu ri no aremwo no Ngai ndangiremwo mundu riu koguo ri ndukimutware maundu maria mothe urenda mundu uyu eke ri ndukimutware he Ngai ndugithiwire Ngai no nyende muthuri wakwa anyende gukira uguo aranyenda no nyende muthuri wakwa anjigue kana anjitikirie kana anjitikire gukira uguo areka Ngai muteithie one riu hau twi hamwe tondu Ngai niwe ungimucenjia we ndungicenjia mundu atumia ingi mahikaga by the way makiugaga ni reke ngwire uyu nako ne ndirona ni mundu fani ndamuhikira ngumucenjia na mutigwitikia niwe miaka 30 akamenya woi gutiri undu tondu binadamu ndari acenjia mundu na ndagacenjia gutiri mundu wanacenjia mundu na ndukahota na ni wega witikire uguo niguo ru expectations ciaku ri itwarwo he Ngai na wa expect Ngai aguthondekere kihiko tamakane aguthondeka Murari wa Kameme TV turathi na mbere na kwanini na Reverend Kiuna turaria uhoro wa matanya maria makoragwo thiini wa kihiko nuria tungihota ihiko citu ikorwo inumu kana tukorwo turi akinu kuma na thiini ni wimenyete ni wiyui kana wathire thiini wa kihiko ugitanyaga ati mundu ucio ungi ni wori gukenagia mundu ucio ungi ni wori kurutaga iho ni wega ni tukirutanaga ihoru no we mwenyewe ni oi na agitwira ati gikeno gitu kiumaga kwi Ngai the joy of our Lord is our strength na ndungihota gucenjia mundu no mucenjie na njira imwe tu guthie maruini na ukahoya he Jehova akorwo agicenjia mundu ci thina mbere na kwaraniria na ithwe ndona ndumiriri cianyu ni nyingi muno makiria no uria ngukwirite kwina ciuria tukuhari uria ukoretwo gituria ni tugukorwo tugigucokeria koguo twi live mwena wa Facebook no thi ugane na mundu ucio ngina turi oho no ndirakuririkania ni ndirakunengereria mbeca ciringi 150 iria ngihota kwihotanira tamakane mwisho wa mweri na ukorwo ukigena ciringi 150 ngira thini wa paybill yaku wikire 5703131 na yo account name ugwikira pata nacio ciringi ni 100 ni 5703131 account name ni pata nacio ciringi ni 100 na ni no sizi wangethe ndagika itari kuraihu tuthie ngunengererie ciringi ciaku 150 koguo hanyuka wike oguo tuthie na mbere na kwaraniria na Reverend kaingi andu aria mareka kindu gitagwo dating na courting ni magithiaga kindu gitagwo premarital counseling kana gukiaririo mbere hihi ni tukwenda tucenjie uria turariria aria matahikanitie nigetha tumeretiri matanya maya ri ni mekwenda meherio nigetha ukiingira ri ukaingira na karatathi plain blank by the way igagakorwo blank karatathi kau nigakorwo blank umenyete riri uyu mundu ni mundu na nie ndi mundu turi andu turanindi Ngai muno ithweri atuteithie tumenye wendo uyu hana atia ke nguhe story muthuri wakwa ri matigirwo ni ithe metwana muthuri wakwa was 10 years old agetigwo ni ithe no wanyita na atana mutigari ni ekete vituko sakas cia view tondu ni ahuraga nyina muno na muhuraga ginya muthuri wakwa aikaraga inainite muthuri wakwa kinya umuthi uyu thikiriria umenye nyamu ino ni ithiaga iga take root na ikagutha andu muno ginya umuthi uyu muthuri wakwa arume ni akoragwo very ndikwenda kuga skeptical no ni endaga ni oyaga ikinya rimwe kwa rimwe ndathiaga haraka ndatacukaga kahora oyaga ikinya kahora ni undu wa uria onire the first man
mutorire-ine wake are wa guoya arume niguo mahana ni akuhurana ni agwika ni angia kurire akimenyaga atumia ni akuhurwo ndirauga uguo tondu andu aingi ni excuse yo maheanaga baba akihuraga mami unaguka kirio gwikaga riu iyo niyo excuse yaku ya gwika atia na ni point itu ya kere na ni ngugweta no muthuri wakwa ri akiambiriria guthoma tondu riu agikinya teenager 19 years ni ahonokire akiambia guthoma akiambia kuona atiriri ai u ti wendi wa Ngai ti hurage mutumia wakwa wendi wa Ngai ti njikage no anyita akiambia gucenjia ki meciria haya athi uguo akiitikira thiini akimenya we no thiini wake riu by the time na niguo ahunjagiria andu othe by the way niturioka haha nake niguo powerful eraga andu othe tigai excuse tigai kwigwatia ati niguo daddy ekaga niguo cucu ekaga ciegwatio ekire uguo agithoma mabuku agicoka agithia agikara thi wa pastor riri wendete mutumia wake kinya ni amunyitaga uguo kinya ni amukisaga uguo kinya ni ekaga no anyita akiora haya kumbe uguo to nginya mundu ahurwo riu tugiuka kuhikania ri na twari anini ithwe riri muthuri wakwa athomete agacenjia meciria na ndari ahutia uguo na guoko ni undu wake guthoma na gwitigira Ngai na kuwalk na Ngai ndirauga guo niguo njugi atiriri ati ungicenjia thiini waku ri gutira makania uria wanona uhoro ucio ucenjetie thiini ri ni uguguteithia guikara muturire mwega koguo ri na ni point itu ya keri ri tiga gukorwo mundu codependent codependent ni tariri ulivaga life ya mundu ucio ngi you don't have a life nduri maica nduri muturire riu utindaga we wahanire ta ngukuma no na ndanyita tugathake na niĩ nyitaga maundu thikũ icio ngukuma riu ri ugakorwo ta ngukuma unyitirire mundu ucio ona ndungika atia ndungihihia nduri na muturire waku riu uria wikaga ri ni ucokaga ukanogia mundu ucio tondu no amenya riu thaa ciothe ndugeciria ta mundu mugima riu hanaga tari kana maybe ni maundu maria wonire ugikura kana ki no ndirenda kuga there is hope na he mundu no ucenjie utige gukorwo ati that codependent ati uguo twambirie kuga ugikira makeup urekira niguo wendwo ukihumba urehumba niguo wirwo ugithie na bara urathie niguo wonekane niguo you live you don't live for yourself you live for the other people na other people who ne spouse waku ati you know your life nduri na life yake ikite ate ni codependent ugirithanite na mundu uri ungi ni ta Adamu augire atiriri uyu waheire ri niwe riria watumire ndia itunda wagwita horo wa thabari ya bishop na uria agikwire uru ndana ni riri ni oire responsibility kana ni atwikire wa kuga atiriri maya nimo mahanikire no uyu ti mundu uri ingenda gukorwo hana hihi kwaga gukorwo tutikoragwo no ndu ucio wa kutua itua ria kuga ati ni ndirenda gucenjia na no tucenjie mbere ya tuingire kihiko-ini kana wagikora we thiini ri no ucenjie orio kihiko-ini oria hu kihiko-ini na ni we kiuria kiu ni kiega muno na gigukorwo na mbaito ya gatatu no wanyita na turikia hu ha codependence no wahanyita ni ndanyita ta njerethera codependence kuga atia ndugakorwo niguo andu aya manyite wega muturire waku ndukaugiritanie na mundu ndugakorwo wi ngukuma ukorwo we wina muturire waku ati ona tete mundu agikuo nawe no ukuire tondu ndungitura ndungihota kinya ciana riu na itikoragwo na aciari tondu we ukoragwo tu uguo muthuri waku kana mutumia no ikorwo either way you know Ngai niwe omitaga need citu ti andu ona muthuri waku angikorwo ni urarehe irio nyumba ri ni Ngai umuhotithitie nima so weri mahoya maku ti muthuri ni Ngai muteithie Ngai so ndirauga atiriri haha na andu aya maratwirorera na nitumwendete muno ndirauga atiriri maitho mehere kuma kwi mundu mathie kwi Jehova umenye ati Ngai niwe ungicenjia mundu uyu atige gukuhura atige gukuruma atige you know ahote gugutuga ahote gukugurira kinya indo ni Ngai
so riu twathi namba ya gatatu ri niyo riu wagweta responsibility responsibility ne kuga atia ne kwetekira gwetikira ati uyu niguo wahanikire no ndirenda gukorwo ndi mundu toyo tutige blame game tiga blame game tiga gutura ati thihingo ciothe miaka uyu ni anjekire tiga ni uyu tiga ni uyu ndingiekire uguo ndingiathire nie ndathire ni undu wa uyu ni we utumaga uyu ke ngwire hingo ciothe weruta hau wekire weherie wekire mundu ungi hau ndugacenjia ni tondu riri ugaga no andu we ukoragwo perfect ona ungiona by the way kihiko kiria andu korwa gukoragwo mwena umwe ri you know hena mundu perfect ate hena mundu perfect ucio ndari kagesa we ni we wina thina ucio perfect ni we wina thina tondu ucio ni utareyona na taroya responsibility ni njiraga andu atiriri na ni ndimeraga uguo kaingi kuoya responsibility ri actually ni gukorwo wi mundu mugima muno ni kugimara tondu mundu mugima ri ni oyaga responsibility na kauga atiriri akengwire tugika premarital ithuĩ rĩu na mũndũ actually our wedding day twĩrĩirwo atiriri ni uria watu twaragiria akiuga atiriri ati mundurume ugaga ni sorry ni mundu mugima muno mundu mugima mundu machua ndatheka tondu hariri ndironete kanyamu kangi gathia around thini wa social media ati arume maugaga sorry na ihenya ri ati marenda turute nduku marenda turutire drama ko nwi rimwe nwi tumutanagia wita mutumia ndiri arauga sorry watindo githigithania riu ati ara maugaga na ihenya ri ati ni matwakagia tuge drama matienda tugira drama gutuikaga atiriri gutuikaga andu ri binadamu matiganagira wendwo muno no thina auga sorry no thina agakuga ni thina ni very important ati we ugakorwo ni wi mundu ungioya responsibility wone ni wahitiria mundu na uge ni sorry na ni nyendete muthuri wakwa muno tondu ni augaga ni sorry wona ni mu bishop na ni mu powerful tamaka ni augaga ni sorry ona ni ahitia ni augaga ni sorry muthuri wakwa na ni aturagia maru na akauga I'm so sorry akahera pio ucio ni muthuri wagirwo ni kugerirwo fanta hehu waikarire kahiga area madia beria nene anyuatare na haraka anyuata guthumburwo no na nie ri ni njugaga ni sorry ta mutumia wake tondu kaingi reverend tuonetio kihiko-ini atumia ihingo ciothe ni ithuĩ tugaga ni sorry na kaingi ni undu wa thayo na nikio na gutumia magitagwo atumia ni gutumia tondu na gukiuga na gukihera no ndirakiuga mundurume ni wega ahitia akeita kamusamia kauga ni sorry na ucio ni ugima na ni ungai ucio ni mundu wiyui thiini tondu wauga ni sorry ri ndunyihaga ihi ni kunene honeneaga ndunyihaga kuga ni sorry ni you are a mighty man kana woman otiru ni urarora ukauga atiri hau ni ndahetia na niguo turauga responsibility koro mundu wa kuoya responsibility akoro ni wahetia ri mwe mundu na andu ni akuhitia ni uga ni sorry utakiri ngai akiri unginya ukahitia una rucio na hindi wengi no ukahitia urihitagio muthenya ti kuga atiriri atiriu tondu riu ni wauga ni sorry umuthi hindi ngi ndukahitia no urihitia but koro mundu quick kuga ni sorry kuoya responsibility kuga haha ri ni ndirathie njira njuru mundu wionaga nege self corrector athia haraihu muno kihiko kiu githiaga kunene tondu wi self corrector ni urona atiriri how ndingiugire uguo ndingiugire ugecokera ukoya responsibility no kauga atiriri nama ni ngucenjia na woya responsibility ugetikira gucenjia Rori wa Kameme TV gakihoka ati wirinde na karamu gaku na karatathi tondu ni turathoma muno makiria ni ugaga ni sorry kana we mutumia kana we muthuri tondu na ithuĩ tumia here tugikoragwo na igo ehutĩtie mabati ati ona ungiruga ni sorry no urumirwo kara no ni wega rĩrĩa mũndũ enyihi ona ni muthuri akauga ni sorry nigetha kihiko gĩakorwo gĩthiĩ na mbere o wega ririkana twĩ live mwena wa Facebook ndona mũthiĩte na mbere na gũtũma ciũria cianyu ni ngũkorwo ngĩciũria Reverend na ingĩona tukiri nacio gũkũ thĩinĩ wa studio nĩtũkenaga
kenaga muno riria uratwirorera na ngethi na mbena gukuririkania ni nda ciringi 150 gukunengereria kahinda gatakiri kuraihu ni guthie thini wa thimu yaku ugekera paybill ya 5703131 eta paybill namba yaku ugacoka ugekera account ukandika pata na ciringi ugekera 100 na ni nonsizi wangethe ngagutuga na ciringi 150 nigetha ugaikara wi mundu wina shekeri mwisho uyu wa mweri 5703131 na account name ni pata na ciringi ni 100 daishi kahinda gatari kuraihu ndagika 5 ciukite gukorwo ngikunengereria twagikunda tumai tugicokerie na njokererie na besha ciringi 150 na ngumanyithia ucingi Penta Mabati Factory kambuni hetwo ngerenwa ni gutongoria mwena wa uigithia wa real estate ni kambuni itongoretie he uthondeki na wendia wa mabati kinyega kiheo ngerenwa ya Excellence Awards 2019 na ita the most preferred roofing supplier Kenya yothe. Mabati maya ma Penta ni magikiro kia iguru tondu mena warranty ya miaka 15 he gauge ya 28 na warranty ya miaka 10 hari gauge ya 30 na matihunyukaga. Mabati mara mena monitor ma Penta tile, Penta long tile, Penta box, Penta curve na corrugated na ni magiukaga na marangi matiganite na ni magithondekaga mabati kuringana na uraihu uria ukwenda na no wa mahe githimi giaku na ni makurehagira haria hothe uri Kenya handu ya ruma atari na marihi ma transport na makihuthagira thiko 4 tu ningi no rehe deposit ya 50% na icingi makinya mabati gwaku na gutire kambuni ingi ikuheaga utungata toyo tigeno ya Penta Mabati Factory ningi no rehaga o kahora na wakirikia ri makurehere mabati maku gwaku no waranirie nao kugerera namba ciao cia thimu na nicio 0700883399 kana 0711883399 0700883399 kana 0711883399 kana mandikire email kugerera sales@pentamabatifactory.co.ke. nyumbani mabati ni Penta. Miroreri wa Kameme TV twitikirie twabe tukunde mai o hanini twena reverend tondu twageria muno makiri no ngagikuririkania turacokeria kahinda gatakiri kuraihu tugithie na mbere na kwaria cingi kihiko na matanyo na ragu nukorwo kwa responsibility na ona wakiuga sorry ni wagiriro ni kugarurira kana o urathi na mbere na gugika o rio ukiugaga sorry reverend ni gukorwo agitutuwira kwa ihinda riri ndukireke twambe tuikirie o hanini tugucokeria thutha wa kahinda gatakiri kuraihu.